Akinyitoge ni kaunti-inĩ ya Kwale ni atongoria kaunti yo bidi ya mambura ma gũkũngũĩra ũndũire wa aikari akuo. Minister munene Musalia Mudavadi ugite kuma rĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 mũigana wa agendi ni waikũrũkire, no akauga rĩu mũigana ũyũ ni ũroneka ukiongerereka. Na ikiwa tutashikilia vizuri, tuwe na usalama, tuwe na mambo ambayo tunazingatia kuvuta watu, huenda mwisho wa mwaka huu labda tutapata tourists. For the first time we might get to 3 million tourists coming into Kenya. Mabura maya marĩa matabanĩirio ukunda ikundi itiganĩte cia ũndũire nĩ icanjamũrĩte ageni ikionania mamwe ma maũndũ marĩa aikari a Kwale metĩagĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kaunti ĩno kũgwetwo ta imwe cia kaunti iria igucagĩrĩria agendi na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ. Mheshimiwa Rais aliagiza Wizara ya Utalii kwamba haitawezekana tena kwamba turathi ya Kenya, utamaduni wa Kenya uwe haujaratibiwa kisheria. Kwa hivyo nina hakika wakati mwingine masuala haya yatakuwa na mfumo maalum ambao umetambuliwa na serikali. Thirikari ya Kwale yugite iri mubango-inĩ wa kuongerera ceceni na uthaka wa kugucĩrĩria agendi kaunti-inĩ yo, ikibuthika ta njĩra ya kuongerera mieke ya mawĩra kuri andũ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Safari hii pia tumeweka pesa ya kutengeneza Kwale Heritage and Convention Center. Tutaitengeneza hapa ndani ya Diani, na ile ni kumaanisha ule muogo ambao tumeula hapa, wale kina mama ambao tunapaka piko, wale wanaofanya kila biashara kusuka kitamaduni, tutakuwa na center hapa ambayo mtu yoyote atatoka atakakotoka, lakini anajua anaenda Kwale sehemu fulani atapata aina zote. Ibida-inĩ rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio kũgĩa na bũthĩra ya gũceraga kũndũ kũrĩa kũgucagĩrĩria agendi bakuhĩ na kũrĩa maikaraga nĩguo kwambatĩria ũtonga wa thirikari cia kaunti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.